Ay, Dadayan Gay Day. Ay, Dadayan Gay Day. Day, Dadayan Gay Day. Ay, Dadayan Gay Day. Day, Dadayan Gay Day. Ay, Dadayan Gay Day. Gay Baba, Otoria, where you want to make the mind to map? Choka Gayanga, the mono. Never to have royal. Wow, mood. Wete kira tuthie mwaka mweru tuwe nawe ututongoretie ngete niwe kuma uriri mwaciarirwo ni umwigite na maciaritwo mari aingi ni wendo waku guoko gwaku kuria kuri hinya awa watumia cumara wahuthirwo wakwa 55 maciarena andu angi Aratu chiari la begu, iya chiurete guku, chiurete ya garari lorere ini ruwage kuru. Ati mwana kode ruwage iruo, aigwe, todu tiwaza kame yao. Ithua gikuru uti handu twahitirie niguciarwo turi ya gikuru na nigwenda kwanja atongoria itu aruriri mamenyo ndumwe magiru niguthie kurangira ruriri ruru no tikuru nyarira acio marauga ati ciana citu ciuragwo ithue ta thuri na atimia uti hiri turitigana na ciana citu Mame jihugu. Mumete mwogiki. Mumete ulewogi mwukweda. Noshi ya naishi ishele tuwene ya timia ya. Hazidi ya. No mwana agehetia. Tikura uraga. Mwana nikurugu waruga. Nitue heroshi ya naishi. Tuatue kushoke na maita maigi munu haa. Joke ya jugi yodungwe. Umothe ni murakaru. Mahoya mayo tugire mathie counties ciothe no muthenya wa ira dero Muranga ni maheo marwa ni county commander matiweka mahoya todo ndo mare street ni makihujia na kiria kingiri kuhujia undoire wa giku ni mahitia mare ni mahitia mare kuturekire thirikari ya Muranga na nyiri twirei niki turamwikire mahoya ma tuhoete miaka 20 twanathie kirinyaga twanathie na ikuru twanathie nyandarwa kou Muranga na nyiri ri niki turekire nigetha ona twanathie kiambu twanathie kuria kungi niki kiu muronire gitagireire kana gitagireire thiini wa mahoya ma ngai nita ndireyaria haha ri ta marore haha wone matirahota ona kuhihia ni kurakara riu turarakario ni kugiria kuhoya ngai uria watumbire ngai wa gikuyu na mumbi na twirwo kana ni tucokete riu tucoketio hindi ya mau mau uria twahurirwo na tugithinio mugikuyu ndari gwake na ndari kiene niki nitwirwo ni thirikari ithu tugukite mahoya kuhoera athuri aya aitu wona maikarite haha atumia aitu ciana citu rurire rwitu na tukunuguo tukorwo twina thayo na uiguano riria twaigua ati andu aitu athuri taya mathire kururuga na kuria Nyeri na Muranga Mena murengo wa kuhoera bururi uyu witu na nituhoeire muno magacoka magatumirwo